Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ
twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio. Kemenyai Kuitereirio Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩhonokie Ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Ndũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka iru
mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie tigai gutuika tukimenyai muitiririe oro mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Ritwa-ini itheru ria mwathani witu Jesu Kristo no wageithika mwiroreri wa Theophilus Television. Ritwa riakwa ni Reverend Rachel Wakuria na tuoka gukwira ni wega ni kwiroragira Theophilus Television no kerorera tafarira citu ciothe Ngai akurathime. Tuoka gugwitira mahoya twina Milka Kariuki, mahoya maria tukoragwo namo o mweri kiumia kia mbere, Friday ya mbere ya mweri. Na riu mweri igiri mweri wa kenda ugakorwo ri muthenya wa Friday twagwitira mahoya muthenya ucio wa mweri igiri mweri wa kenda Friday yo kuria Theophilus Church Njathaini. Niguo tugakorwo na mahoya ma guthaitha Ngai, niguo tugakorwo na mahoya uria Ngai agatuhotithia na makumomora magongona matiganite. Nikio tuoka gugwitira mahoya maya nigetha twirathimanirio hamwe. Aroiga na undu wa hinya wa kiugo giakwa ati no andu aciakwa mangikenyihia magaruruke matigane na mithire yao miuru niga mahonia na ndimohere mehie na mawaganu mao. Nigoka tuthaithe Ngai, twitikie Ngai, tugoce Ngai, twambararie Ngai, turianire meza ya Bwana, tunyuanire na oho turute magongona maria Ngai agatuhotithia. We karibu sana muthenya ucio. Ni tugakorwo na ndungata na ngombe ya wira wa Ngai Bishop John Githiri, na no tugakorwo na tungatiri matiganite. We karibu sana Theophilus Church Njathaini. Umanite na Nairobi kana umanite na Thika, ungioka kinya Uruisambuoi matatu cia 44 oka wigiro gatagati-ini ka 44 gatagati-ini ka Zimo mano 44 hedarasha hau iyo niyo ikaine stage ya Gomogo. Utonye boda boda ikurehe thini wa Theophilus Church, kana ungikorwo na ngari yaku utongorio ni boda boda umurihe igakurehe Theophilus Church. Ririkana ni Friday ya mweri igiri mweri wa kenda turagwitira mahoya manene ma monthly prayers. Ndukana tere. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Asifiwe sana. Arogocwo muno. Rekei tuhoe. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi munene. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuoherwo mawihia makwa na mawaganu muthamaki wa thamaki. Ni thengio Jesu ni tondu wa kunjihokera ndagika-ini ino na ithaa riri gukorwo ndi kigongona-ini giaku. Ni njui wira uyu ni waku, ni njui wira uyu ni mwega na niwe uheanite. Tunyitanire hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Utuhete wira uyu ni tukuhota kuruta na ni wira wa kuhunjia kiugo giaku. Ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku Mwathani, tumenyete we niwe Ngai witu, tumenyete we niwe gikeno gitu, ona tumenyete we niwe thayo witu. Na tondu ni uri uhoti, giki ni kigongona giaku. Gutiri ona umwe tuorotete, gutiri ona umwe tugiritie, gutiri ona umwe tuohete kwaria mugambo waku uri utari. Na tondu ni uri tha Mwathani, tuteithie kuohora aria mohetwo, tuteithie kuohora aria ohe, nigetha magutungate na maguteithie na makugocithie. Ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti, tuiguirire tha Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi.
ngikwira wi Ngai iguru ritu, wi mwagiriru iguru ritu, we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tuguturira. Tuthererie kigongona giki Mwathani, twamurire kigongona giki, na Jehova ugitwamurira kigongona na ithuĩ twamure no tutherie. Tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, turĩithie ututungate na utumenyerere. Ndaria kirathimo kuri aria turatungata nao wabici Milka na DJ, na ndakuhoya witikire gutunyitithania nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you.
rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Nĩ rwĩmbo rwega, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũranie kĩũria kĩu. Nĩ ũcio tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra nĩ kuona Jesu agĩthĩnio. Kĩbungo kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ Pilato kaĩ ũtarĩ thoni, na nĩ mũthamaki ũrorio, ko ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka maũndũ ma waganu, ko ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tũgĩe na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Wako kũrĩ maũndũ tũtangĩka tũkagĩa na thoni nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũririkane. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũririkane na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngoiga mwĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre na tũrĩanĩre kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana Mrs. Kariuki, Milka Kariuki na DJ na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ngai amũrathime. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũrakinyia harĩa kamũra-inĩ ga 23, rĩu tũrorete kamũra-inĩ ga 24 na Jeremia nĩ page 904. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ ta gĩkĩ ndĩ nakĩo, ya gĩthũngũ ndiũĩ nĩ page cigana, ona ndirĩ ndathigĩrĩria gũthoma ya gĩthũngũ, thomaga ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Na ya gĩkũyũ nĩyo thomaga niĩ, na nĩyo ĩtũmĩte tũmenye gĩkũyũ wega. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ciana citũ igakorwo nĩ irathĩgĩrĩria gũthoma Biblia ya gĩkũyũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ njũĩ tũrakinyĩria kamũra-inĩ ga 23, na he kiugo ngwendaga tũcokere atĩ ona nĩgetha matikae gũtarwo ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae, Bwana asifiwe sana, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Kamũra-inĩ ga 23, reke tũcokere gothe. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Matigana kũigua ona kana matege matũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Ndũkanomie kĩongo nĩguo tũratiganĩrĩire, na wĩtĩkagĩre gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ mwendi gũtarwo nĩguo tũroigire thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ wega gũkorwo tũtarĩ irimũ njũru. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ kĩrimũ gĩtarĩ kĩũgĩ, kĩrimũ kĩũru. No mũndũ ũtarenda gũtarwo arigithanĩtio na kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrimũ kĩega na kĩũru.
na rä ndũkanetikire kũingĩra level-inĩ ya kĩrimũ kĩũru, tondũ ũngĩkorwo ndwendaga gũtarwo wĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ korwo ndiendaga gũtarwo ndĩ kĩrimũ kĩũru, na Ngai witũ nĩ atũteithie tũtikae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkae kũmia kĩongo wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ hinya, na kanitha wa Ngai nĩ ũhotanagĩrwo mbara, na kanitha wa Ngai nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mwene guo, na kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu ndĩciragia ũhoro wa kanitha wa Ngai ndĩ nyiki, ngona mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Jesu Kristo, na nowe ũroka kũũrĩkia kuma kĩhumo rĩrĩa thĩ yombirwo. No Jesu ũyũ agayanĩtwo, akagayanio, akerwo ũũ. Jesu ũyũ ũrĩa twĩ nake akerwo nĩ my dress my choice, bata nĩ ngoro. O Jesu ũyũ, Bwana asifiwe sana. Jesu ũyũ akerwo ũũ. Jesu ũyũ nginya nĩ acagaga kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agayanĩtie, akagayanio. Nginya na wĩroragĩra maũndũ mangĩ ũkanoga mũtwe, kana ũgathikĩrĩria maũndũ mangĩ ũkanoga matũ nĩ gũthikĩrĩria. No Jesu ũrĩa we nĩ ũkũmuona, no nĩ harabatarania tũgiginyane ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mũndũ arokĩra akambĩrĩria ũhoro wa Jesu. Ũyũ arokĩra agakorwo arahũra Jesu, no egũthikĩrĩrio na akaruma naĩ, no Jesu araruma. Na rĩu andũ nĩ marenda kũigua Jesu ararumwo atĩa. Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho, na nĩoĩ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani. Atĩ no macio mothe Jesu nĩ agwetagĩrwo hau. Ũtukũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo nyuma, rũgendo ruma rũritũ mũno, na tuma na kairĩtu gakwa gegwĩtwo Wairimu, na twagerera kũndũ kuma kũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikũnogaga nĩwe ndĩmũnyitĩte na guoko gwakwa kuo. Nderwo nĩwona thabarĩ ĩno yothe, ũguo nĩguo itanogaga nĩ gũgũkua. Ũguo taranoga nĩ mwana ũyũ, ndũkanoge nĩ gũkua kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩgĩgũka na maũndũ maingĩ, no nĩ ngũnengerete hinya na ũhoti wa kũhota gũkua ciana ici kũndũ kũngĩ ona ndingĩgweta ngũgeraga. Kona nĩ wagera handũ woimĩrĩra, handũ warora rũgendo rwa ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jesu ũyũ agayanĩtwo, akagayanwo. No ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Zakayo akiuga nĩ ngwenda kuona Jesu ũrĩa we. Ũguo na wabici-inĩ ciao no mahunjagĩrio, na rĩngĩ makerwo marute sadaka. Amen. Makerwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũhotha, mũhothere Jesu, mũhothere Ngai. Na nĩ wabici, na no wega ũkiuma hau nja ũgakora angĩ mena sarakasi ciao atĩ no Jesu. Agĩikaikũrũka kĩanda agakorana na Alias Kefa matandũkĩtwo nĩ ndaimono. Zakayo akamoria, nĩ example ndĩrahena, akamoria nĩkĩ we tuma kũhunjia tũtima na ũru, twatarũrangĩrwo nguo. Zakayo agatukanĩrwo, akarigwo haiya, niĩ nĩ ngwenda kũmenya Jesu ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrathaitha Ngai areke niĩ nawe tũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we. Tũtikomie mũtwe, tũtikomie ciongo, tondũ kũmia kĩongo nĩkuo kũngĩtũma wage gũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we, na nĩkuo kũngĩtũma wage kuona Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwona kũu kwanyu wĩra-inĩ nĩ ũng'athagĩria supervisor waku, na ũgakorwo wetereire ũrĩa wĩ igũrũ rĩa supervisor. Ndikĩũĩ ũrĩa magĩthiaga na scale. Nĩ ndoimire wĩra-inĩ tene, rĩu ndiririkanaga tũmaũndũ tuothe. Bwana asifiwe sana.
wetereire munene uria we nigetha uthitange supervisor na niwe uhetwo akurore ukoiga nie uyu nguthii kwi munene direct uyu ndekungia mwathani arotuiguirira tha nguthii kwi munene direct na ndathi kwi munene niekunjigua na wathie ukoraga munene na ndari na rugano no tondu niekiheirwo report ni andu aria nengerete wira mamurorere ri mugakiaria uria mugukiaria na bara igagithire ri kiuma ho he hindi kinyaga ukenda gukinya ikinya riu ringi ona ithu ni twiririirie gukinya ikinya riu ringi na tukinyukithio ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nigetha tuheo ugi uria wa ma no tugi wa Ngai reke inde mwire ari na reithe witu utugi wa Ngai ni utharanagwo ingikorwo no tugi muingi wa Ngai ni utharanagwo mwathani arogocwo mutumia na muthuri mangikorwo mena ciana nyingi makorwo othe ni marathie thukuru nyonaga magayanagio wega indo o mwana agathie iganeire ciagathie iganeire na mugahe na mami witu ni mageragia mwathani arogocwo o mundu agairwo kenyo gake ga thabuni ucio agairwo tuciko twiri twa koko ucio agairwo tuciko twiri twa sukari tondu othe ni marabatara kuma hari muciari mwathani arotuiguirira tha Ngai witu arotuhe ugi na umenyo na Ngai witu arotuma twage kumia ciongo nigetha twatarwo tutarike by the way ona tiga ibuku ri tuthia tuthomete kahora ri ungiuka humburitie hati thomere andu ri kungituika ni andu uratema tiga we wi muira Bwana asifiwe sana nijeragia kiugo haha gikanegenerwo muno kungengero ngamenya we thire wathoma ibuku ria Jeremia nigetha tuteme Bwana asifiwe sana nganegenerwo ngakira ngamenya atiriri aya andu ni moi ni mataukitwo tuthia tugithomaga kahora na nitukinyaga kundu kwiruo tugakinya kundu kwega tugakinya kundu tukugiriria tugakinya kundu tukuhinyiriria to ni rugendo to nginya uthie nywe mwathani arotuiguirira tha rugendo to nginya uthie nywe ari na reithe witu na to nginya ugie na rugendo ruhuthu na ni wega kwaga kumia mutwe tugitarwo ni Ngai tugitarwo ni uri hinya tugitarwo ni uri uhoti ni wega kwaga kumia mutwe ari na reithe witu ni wega kwaga kumia mutwe ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni wega kwaga kumia mutwe nigetha tutarwo ni mwathani ndakwira mundu angiuka akorerere riri Bwana asifiwe sana na nimurahitanitie ira akore ugithoma thiini wa Jeremia 23 Jeremia 17:23 akore ukiuga atiriri na riri matiga na kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao nigetha matikana njigwe na nigetha matikae gutarwo ugitungana na irumi we uthomaga obasi cia gututema uthomaga obasi cia gutuhura uthomaga obasi cia kwaria uhoro wa andu aria angi na ni Biblia nderagia uhoro wa nyamu yaragia uhoro wa andu ti nyamu irerwo titikomie mitwe niwe nani uguo no nginya uritemu Benedict Adego waigua ni uromia mutwe ri ukamenya haina na hau ni mani ndiromiirie supervisor wakwa mutwe ira Bwana asifiwe sana Lois Muthoni ukamenya hi ni ndi guku bururi-ini uyu ndi ndiromirie mutwe we ni uku understand tondu wa rugendo ruria turehanite Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku no ni kuri ungiuguka ye ujirire ndi mukiongo ni wira muritu Bwana asifiwe sana ona he basi ngithomaga ngoiga ndamenya thina-ini uria ndi thiini waguo ngoiga haiya kana nduge haha Bwana ni arogocwo no na wageria kurira uguo niguo kiugo kiroiga ona wageria guthengera ugakora uguo niguo kiugo kiroiga Bwana asifiwe sana riu wewe muira ni rugendo na rugendo ruru rukoretwo na mathina rukoretwo na moritu rukoretwo na maruo rukoretwo na miambato rukoretwo na miikuruko tukaga tugaikara haha metha-ini nawe
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩ irio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ nogio nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ ũmĩria ngoro ũhoro ũyũ kĩongo. Bwana asifiwe sana. Na momie kĩongo biũ na makorwo na fakti ciao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndũkanae kũnoga Jesu nginya mũtharaba-inĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia, na ndĩrutaga mũno ũhoro wa rũgendo rũu rwa Golgotha, tiga ngagĩthiĩ ũrĩa ngwĩraga an extra mile. Ngona kĩrĩndĩ gĩgĩthiĩ Golgotha kiumĩte Jesu gĩkĩrĩraga rĩ, kĩngĩ kĩahoyaga aringe ciama, andũ acio makuothe mathire. Na nĩo Jesu abatarĩte kuohora, na akinya mũtharaba-inĩ rĩ, angĩ marahoya ũru, angĩ marahoya Jesu angĩkuĩte macoke mawĩra-inĩ mao, angĩ marahoya ũhoro ũcio ũngĩthirĩte rũgendo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. No akinya mũtharaba-inĩ kwambwo, arĩkia kwambwo, othe mũndũ wahoyaga ũru, mũndũ warĩraga, mũndũ, Bwana asifiwe sana, wathiaga kuona kene, mũndũ woragia kaĩ ũyũ angĩkorwo nĩ aringaga ciama kaĩ mũkĩgu, aregire kũringa ciama mbũtũ yume matu-inĩ, na marĩ na right iharagania andũ aya nĩkĩ, niĩ no nyende thigari ici ciothe ikue. Nĩ kũrĩ mahoyaga ũguo, nĩ kwĩciria ndĩciragia thigari ici nĩ iragia mũnabii, no nyende ikue, no nyende ithire, no nyende iharagane. Thigari ici nĩ iramũhũra mũno, na rĩu thigari kwĩ hĩndĩ itaragĩrio, tiga rĩu ihũragwo na mahiga igagĩtiga gũikia tia ngasi ndũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo hau ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio no harĩ andũ ogĩ mũno, magakirĩrĩria ruo rũu na thĩiniĩ, makoiga tondũ maũndũ maya nĩ tũthomete watho-inĩ nĩ makahinga, reke makĩhinge. No marĩ na ruo tondũ nĩ ithuĩ tũramona na maitho makĩhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ rũgendo-inĩ rũu ta mũndũ gwĩtwo Simeon Mũkurene, ndamenyanagia, ndarĩ na riboti, nĩ kumĩra oimagĩra mũgũnda-inĩ wake akuaga terere kana kũrĩmĩra terere, arĩ o wĩra-inĩ wake wa mũgũnda, akĩigua andũ gĩkundi kĩnene makĩronja. Bwana asifiwe sana. Moimagarĩte magĩthiĩ Golgotha. Ũguo njĩra ĩno ya Golgotha yarĩ na maũndũ maingĩ mũno, yarĩ nginya na Simeon Mũkurene, mũndũ ũtetaũkĩtwo na mũndũ ũtemenyete, emenyire hĩndĩ ĩyo, tondũ thigari nĩ cietigĩrĩtwo cia mũkũma, cia mũria wĩtagwo atĩ njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Nyona ndikoragwo na ũru na mũndũ, andũ ta aya matigakũgie, nyonaga tarĩ gwendaga kuga, ona atanaria kĩngĩ akĩrwo kuga mũtharaba we ndũrĩ mũnogu. Ithuĩ tumĩte kũndũ kũraihu mũno, ithuĩ tũthiĩte thabarĩ ndaihu mũno, agĩkuithio mũtharaba wa Jesu, na rĩ ihonokero rĩake rĩgĩkinya, tondũ gũtirĩ mũndũ wanyitĩire Jesu itemi watiganirio. Ũguo rũgendo rwa Golgotha nĩ taruo tũkoragwo tũnyitĩte. Mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ mararĩra, mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ maroigĩrĩria, mwena ũrĩa nĩ kũrĩ andũ mareka mũndũ ũrĩa mwĩkaga, ũrĩa mugagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mũgomo atona mũndũ athi kũrũgama kwaria tũmaũndũ tũu. Njĩra ya Golgotha ndĩarĩ hũthũ, no yageragwo nĩkĩ? Yageragwo nĩ tondũ wakwa niĩ, yageragwo nĩ tondũ waku we. Ũguo wetĩkĩra gũtarwo na wetĩkĩra gũtarĩka, Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku. Kiugo gĩkĩ gĩkĩario nĩ kiugo gĩa gũtema andũ na nĩ kiugo kĩritũ, no nĩ kiugo gĩtangĩrũgwo. Aya nĩ andũ momĩte ciongo mũno. Bwana asifiwe sana. Ici ciana ciumĩte ciongo mũno. Githĩ tũtiathomire kĩngĩ nginya tũkĩigua atĩ he handũ kiugo kiugĩte atĩ matirĩ rũkobe, na rũkobe nyonaga ta rũkobe. Niĩ ndaigua rũkobe rĩ, ndirikanaga na haha, kana rũkobe nĩruo medulla oblongata, na haha ũguo Amerika, na haha ũguo rũkobe ile ulikuwa unachapwa na wazazi hapa. We ndũrĩ rũkobe we. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩkora tũgĩthoma tukiuga ndũrĩ rũkobe rĩ, mangiuga aya andũ aya itia rumani, kwajera ũkorwo na bara na mũtungatĩri akore ũgĩthoma matirĩ rũkobe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yani ũyũ mũtungatĩri aratwĩra tũtirĩ, no ndaramenya ũrĩa rũgendo rũtariĩ, ndaramenya ũrĩa rũgendo rũhana, nĩgetha mũkinye hau rĩ mumĩte ha. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tukinye haha kwĩrwo nĩ tũmĩtie ciongo rĩ,
Bwana asifiwe sana. Tumite hani rugendo ruhana atia. Ruru ni rugendo rwa Golgotha. Na nitugutigirira nitwakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka nginyie ngoro eno haria yagiriire. Ngai aroreka nginyie haria hagiriire. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndikumia mutwe mwathani wa nduta. Ndikuimia mutwe kiongo mwathani wa thomithia ni nguthomithika. Bwana asifiwe sana. Ati no riri matigana kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Gucia ni wanyita uria ndiroiga nigetha matikana njigue na nigetha matikae gutarwo. Ni kuri andu no ngegeria gutara ndagika-ini no matingitarika. Ni kuri andu no he hindi imwe twathire na my uncle kuri our bishop Patrick Mungai Marai. Magikorwo ni moine na my uncle. Recigo my uncle aririe akimwira ni urutite wira wa Ngai na ni uciarite matunda no tera githiri atiriri toni ndimwitaga uguo kana bishop lefono kinyite ri. Bwana asifiwe sana. Ndukinyite na muthenya umwe mwire nie ni uhunjirie thukuru mugoka ciu mugatinda kuu mukihoithia mukuhoera andu mahonoke na nikuo ndahonokeire. Bwana asifiwe sana. Ugieka kanitha toyu wakite kanitha munene na Ngai amurathime ri ndwakite na muthenya umwe he rugendo thiite uguo ri maya ni kwenda kunjira atiriri ndukanogere rugendo gatagati na ndikumenyaga ni kwa muthuri uyu urandehe tondekire uguo ngiaga arata ngikone ndenda guthi kumucerera ngiona mundu uria mugima no toni hendaga muira mundu uria mugima no ingita tuthii tugacerera muthuri nigetha andu matikoragia atiriri bishop ri kaya tari mutungatiri murata. Bwana asifiwe sana. Ngimenya gwita mundu wa family thiria ndamutwarire kuria ndamutwarire ni kumakamakire akijuria uyu niwe gwitiriirie maguta niwe na ngimuherugano ngimwira thiini wa ndungata ino ya Ngai haria altarini niho ndaturaga mahoya tunyumba twakitwo ni bishop to cells na ndathiaga ngarara hau cells ini icio no kaingi na kaingi ndathiaga kurara mahoya tondu nyumba ni hinge itura ria Dodora na ndikwenda muthuri ucio ke kunegenera kana mutumia ucio. Nidirikanaga hindi ndaikarire ho wiki ngethambaga na tumai twari karui hau uguo ngiciria gukumira riu thie ngigua ndi muhutu muno na niho iguaga no urie kindu o giothe na tareke ngwire kundu kuu guothe twathiaga na Pastor Mwai eka mwana kanini hindi ni niarorete iguru uguo menye ndatorio ona Mwai ni atorio. Bwana asifiwe sana. Kigua hutie muno ngithie kuingira kanitha tedeo kanitha Calvary Temple yari ya mabati na yari kanitha nguhi muno na niguo akoragwo na urugari muno ngirugama murango-ini wari haha uguo gatagati ngirorera kanitha ucio uguo ngirorera kanitha ngiuga atiriri guku no njage kindu ingiria kana inginyua no kwina muoyo cigo iria cioimire kanua-ini gakwa
kwina muoyo wa gutura, kwina utonga wa gutura. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuothe gutiri mundu tarihite thogora, o mundu ari thogora wake. No ni ugithikagiriria thogora wa George Kĩarie, ukamenya tondu yo niyo rifo yake, nima ni thogora. Bwana asifiwe sana. Ni kuri thogora wa guthi gwetha thimu ino, na ni kuri thogora wa kuhoya nigetha thimu ino yoneke. Ukoima nduka ino kaingira ino ukoria hi tari mbeca cigana, ni ciringi 20,000 ndĩrenda handũ ikuma 18, ugathiũrũrũka Nairobi yothe uketha thimu ĩrĩkũ, ukoigaga nĩ ũrĩhĩte thogora. Menyerera muno. Ni kuri thogora wa mahoya, ni kuri thogora wa ng'aragu, ni kuri thogora wa maithori. Bwana asifiwe sana. Ni kuri thogora wa kugeria kurira maithori makaga kuma tondu nginya mwiri nduri mai, ni ung'arire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri thogora wa ruo, na ndikuga ati uria mugikuigaga ati ona ngitemwo ndangiura. Ruo rwiho rutarataukika, rutari rwa guthugua fix, rutari rwa guthugua rob, rutari rwa guthambio na ndeto. Na hindi yo gucoka ume hau Calvary Temple haria saidi ya Uhuru, uikuruke etagwo Uhuru Estate, uikuruke uguo maguru nginya Ndondora. Bwana asifiwe sana. Hihi togukorwo maundu macio monekaga ni tondu wa muthenya ta wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Tikwenda nyendete Pastor Mwai, no ni hari karugendo karuo tuthiite nake. Bwana asifiwe sana. Na towe wiki ni andu aingi, Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arenda. Andu matiendaga kurutwo na matiendaga guthomithio tondu moi ni marihite thogora. Toko ni thogora wa guthi gwetha thimu ino, toko ni thogora wa guthi gwetha kamera ino, mutingihanana. Ni kuri mundu urihite thogora wa kwenja gitira, ni kuri mundu urihite thogora wa kumunya thara na igikea. Ndirikanaga he muthuri umwe wajirire ni arihite thogora wa gwaka kanitha wa AIPC Gathanji. Ati arutaga athia kwenja mahiga kundu ngurumo tondu matiri na mbeca cia kuhe mundu. Abatie mahiga macio na kiondo tondu na huru bado ndikiambata. Bwana asifiwe sana. Athiite hau nigetha gukorogwo, anjiraga amaitire hakuhi mieri 9 niwe urenja na nirenda kanitha wa Ngai ukorogwo, na gutire mundu ungithie kumuteithia kwambatia. No hindi ya gukoroga mokitie ingi, ona acio mokire gukorogwo ucio matoi hari mahiga moimite, no moigaga ni turihite thogora. Mwathani erogocwo. Uguo thogora ni murihe ni mundu wothe, no reke ithuĩ tumenye Jesu ũrĩa we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tumenye Mwathani ũrĩa we, tondu ndamenya Jesu ũrĩa we ndiĩhĩngĩka nĩ mathogora marĩa Stephen Muguti arĩhĩte. Tondũ Stephen Muguti nĩ arĩhĩte thogora mĩaka ĩyo 3. Bwana asifiwe sana. Waithira wa Njora nĩ arĩhĩte thogora, Rosemary Kamau nĩ arĩhĩte thogora. No tareke ngwĩre, nigetha ũrĩhe thogora ũyũ wa gũkorwo ũkĩona Theophilus rĩ, ngoro ici ciarĩ ndarũrange, ngoro ici ciarĩ ndihangie, ngoro ici nĩ ciorĩtwo nĩ hinya.
ira nĩ ndĩracukire Stephen Muguti hando na nĩ sorry nĩ gũgĩgũcuka brother, no nĩ kwaria ndĩraragia, no njaragia kũringana na ũira wa tũnua twanyu, ndiaragia ũhoro wa to Stephen Muguti anjĩrire ethete mũhunjia kaga, ethete ũtungata ũkaga, akoiga rĩu niĩ nĩ niĩ gwĩthomithia. Haya, ndĩraririkana ũndũ ũcio ndĩraririkana nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra degree, nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra gĩthomo gĩa secondary, akiuga gũthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio ngĩrĩkia njĩcoke, no ndikwenda gũthikĩrĩria mũndũ onao, mũndũ ũcio nĩ anoga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ anoga. Ngai arandeithagia nĩ gĩthomo ta kĩrĩa mwana erĩhagĩra. Mwana agathiĩ akarĩmia ibuti, agathiĩ akarĩha form 1. Mwana ũcio nĩ amenyagĩrĩra ciringi yake ĩrĩ ona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ amenyagĩrĩra ibuku ona akarĩ kaba wega na rĩkoragwo rĩ itheru mũno, tondũ nĩ amenya ciringi ĩno ya ibuku rĩrĩ ndĩrathire gũkinyĩrwo makinya na hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩmenyagĩrĩra gũkĩra mwana wa kũigĩrwo mabuku mothe hau, he kĩndũ raka kababa, aca kau kababa ona nĩko gathakaga. Tũramwĩna tuo tuothe, uniform nĩ theru, ona ena inya cia gũcenjania. Ũyũ wa kũremia mabuti, ũmenye na uniform arĩhũrwo ũtukũ, tondũ riuma nayo ambe athiĩ nayo ibuti. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa twanaria nao haha nĩ andũ manaria ciugo nditũ, ciugo cia ruo, kamenya kĩrĩndĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu. Tũrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhana rũgano rwa Theophilus nĩ arĩhĩte thogora. Ũguo no taguo na ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Niĩ ndĩhĩte thogora wa wĩra ũyũ, no nĩ kũrĩ indo ciĩbario gũkĩra iria ingĩ. Kamera ici ndĩrona nĩ 3, harĩ ĩno Mrs. Kariuki arahũthĩra, na nĩ harĩ ici 2 ndĩrakĩhũthĩra, na screen ĩno ndĩrakĩhũthĩra, ĩno thomaga message cianyu, ti cia thogora ũmwe. Riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ TV ĩno, riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ kamera ĩno, ũrĩa cetetwo nĩ DJ neno ya Milika ĩrakinyia riboti ya science. Na Milika nĩ akuga nĩ arĩhĩte thogora. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ nĩ anogagĩra gatagatĩ, mũndũ akaigua ũrĩa ngoro yakwa ndĩraigua ĩkĩenda kumĩrana na mũndũ ũyũ, ngoro yakwa ndĩraigua ũtarĩkĩtie gatagatĩ, ũkaigua mũndũ Ngai akareka. Ngai nĩ arekaga wambe ũgerere, nĩgetha harĩa ũgũthiĩ ũhurũke na ũkindĩrie, na wĩre Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ matigana kũigua. Bwana asifiwe sana. Ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Ũkĩona mũndũ wa gũgũtara, nowe nĩ mũtworomia. Ũkĩona mũndũ wa gũtwarithia kahora kahora, nowe nĩ kĩongo ũromia. Ndũkomie mũtwe, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na niĩ ndikomie mũtwe ngĩthomithio nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, nĩgetha rĩrĩ nginyie kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu atungatĩri arĩa ngoragwo nao, gũtirĩ ũtarĩhĩte thogora, no niĩ nĩmenyaga ũyũ kaĩ thogora, no ũyũ thogora, no ũyũ thogora. Bwana asifiwe sana. Ona rĩngĩ ndĩnyitaga rũthĩa, ũngĩ akĩaria kiugo ũrĩa arĩhĩire Theophilus thogora, nĩma ũgakunya tũhiga tũrĩa tũtigĩtio nĩ Wangarĩ wa Kuria, ũkaiganĩra. Mama, Bwana asifiwe sana. Nĩ thogora, nĩ thogora, nĩ thogora. Ĩnĩ ũyũ na aria Skefa nĩ marĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Na magĩtarũrangwo nĩ Ndai mũno, na no marĩhĩte thogora. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikae kũmia ciongo, tũtikae kũmia mĩtwe, nĩgetha tũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndakwĩra hangĩũka mũndũ wĩna mbara na ithuĩ, akore tũrathoma haha, oye nĩ ngwenda gũthiĩ kũigua ũrĩa maroiga, nĩ mekũnjĩtĩkia aya, manyonete hwainĩ
makore ndĩroiga atĩrĩ no rĩrĩ na we nĩ ũramenya harĩa tumĩte matigana kũigua ona kana matege gũtũ no nĩ kũmia momirie ciongo ciao igua ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhunjia no wa kũrumana ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhunjia no wa mbara na we nĩ ũĩ ti mbara kũrĩ we nĩwe wĩna ũira ti mbara kũrĩ nĩ harĩa tũkinyĩte mwathani arogocwo gũkahana ta kwĩna mbara no gũtirĩ mba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ngeragia kũrora thĩinĩ wa nyũguo mũkoragwo mũhana kaingĩ tondũ mũkoragwo mũrĩ andũ hakuhĩ andũ 200 arĩa me register-inĩ yakwa na nĩ ngwĩrũhia register he karatathi kamwe ndinamenya nũ ũronuhire karatathi aratarũra marĩtwa ma andũ nĩ kũgĩa na register ĩngĩ itarĩtigaga yanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ na rũgano rwa andũ thĩ ũyũ agĩũka nĩgetha one kĩgongona gĩkĩ Ngai amũrehire na njĩra ĩrĩkũ? Ngai amũrehire na njĩra ĩno akĩmũkinyia na njĩra ĩno ndiriganagĩrwo nĩ ciugo iria ndakũhũthĩrĩire mũndũ twanaria nake na thimũ na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe memory njega wĩra-inĩ ũyũ ndiriganagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tũkĩaria ũguo nĩ njũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ nĩ njũĩ ngoro yaku ĩkĩgimara nĩ njũĩ ngoro yaku ĩkĩhatĩrĩrĩka mwathani arotũiguĩrĩra tha tũkĩaria nginya rĩu haha tũkinyĩte ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩu tũtwarithanĩtie rĩ he kaũndũ nyitĩte na niĩ harĩ ũndũ nyitĩte harĩ we. Bwana asifiwe sana. Na ta wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩma nĩ thomithĩtio nĩ bishop tũkarehane kanitha ũyũ witũ ndaingĩrire rĩ nĩ wongererekaga nĩ kanitha ta ũrĩa watũmwo nĩ ũciaranaga. Bwana asifiwe sana. By the way ndiũĩ kana nĩ ũĩ we nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai ũgĩe na riri nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai wongerereke. Ingĩkũruma nĩkĩ ingĩkũnũha nĩkĩ tũkĩambĩrĩria nawe rĩ. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩirie tũrĩ andũ 70 andũ 10 no rĩu kanitha nĩ ũthiĩtio kĩongererekaga na kanitha kuongerereka rĩ wongererekaga nginya ũtonga. George kwĩ hĩndĩ ingĩagwĩtirie 20 wage ona ũgerie kũmunya njuĩrĩ ũguo rĩu 20 nĩ ndũngũruta kũ. Bwana asifiwe sana. John Kahigi kwĩ hĩndĩ ingĩakũhũrĩra thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ njethera 5,000 mwĩna Benedict Adegwa uga haiya nĩ ikuoneka ĩ but I have to strain na no nginya struggle ũmũthĩ ndũngĩ struggle ũguo nĩ wongererekete nginya financially. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũkũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ Patrick wa Cira wa Nyama ngamũhũrĩra thimũ ngama ndenda 50,000 ona ndekũria nĩ ciakĩ tondũ kanitha wa Ngai nĩ ũkũragia kanitha wa Ngai ndũninaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Inyuĩ rĩ kwĩ hĩndĩ indo cianyu mwarutaga mũthenya ũmwe tu rĩu rĩ ai ona ndũrĩ wĩna savings ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩruta. Ngai witũ ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra tondũ nĩ wetĩkĩrire gũikara thĩ ũgĩtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũkĩũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩongererekaga thĩinĩ waku na ũmenyo kana tiguo Milka Gĩtaũ. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhũra thimũ Milka ndagĩka-inĩ no ngwĩre Milka ndĩrenda 500,000. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩcokia nĩguo bishop okay ona matiũragia nĩ ciakĩ nĩkĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũtarĩka nĩ metĩkĩrĩte gũkũra. Tene rĩ ũngĩakĩonire 500,000 tarĩ itherũ ũrugo nake ũyũ mũhunjia nĩ oka mũno. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũhunjia nĩ atĩ tũmenye naira na njĩtie 500,000 ona mũgacira na kũu ũguo rĩera-inĩ nĩ ũkĩiguire. Rĩu ningĩ nĩ tũkuithirio mũrigo ũngĩ wa Kawangware tiwe ũgũkua nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtarĩka na wetĩkĩra gũtarĩka nĩ Ngai
nĩ gũtwara ũrebo igũrũ mũno ũthamaki-inĩ ũyũ, na ndũkeũngũrũrie, ndũkeyambararie, nyiha. No ũmenye andũ nĩ aingĩ haha arĩa marĩhĩire thogora woro-inĩ ĩno, ona nĩ no ndĩhĩire thogora, nawe no ũrĩhĩire thogora, no kaĩ mathogora matiganaine. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ mũgambo wa Ngai, Bwana asifiwe sana, tukaigua na tukanyiha na tukaga kũmia ciongo, tukaga kũmia mĩtwe, tondũ kũmia mũtwe nĩkuo kũritũhaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai. Tarĩu ũyũ Royce Muthoni kwĩ hĩndĩ atangĩonire bundles cia kũingĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ndangĩonire cia kũingĩra o mũthenya we. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ahanaga rĩ, tũkĩonana tiguo ahana mũthĩ nĩ mũthaka. Rĩa mbere tũkĩonana ahana mũtumia wĩna mĩaka 90, no rĩu agĩcokerio riri wa Ngai, nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai, agĩcoka ningĩ kairĩtu ka mĩaka 20 ndigagwo hĩ. Kaĩ Muthoni ũrĩa ndoya nĩ example ndĩraheana na ndĩmũhũthagĩra tondũ mũrĩ andũ akwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩrakara. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Royce Muthoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ndĩna rũgano rwaku, ndĩna rũgano rwaku, ndĩna history yaku. Na ndagĩtarĩ wĩna history yaku rĩ, mũrimũ nĩ awonaga raithi. Bwana asifiwe sana. Ndĩna rũgano rwaku, ndĩna memory yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu rũciũ no ngĩerirwo nĩ ũgakorwo wĩ hau ũrĩ kũu ũrĩrĩ, ona nĩ tangĩagĩtĩkirie, ona nĩ ndingĩetĩkirie ningĩ atĩ Royce athiĩ. Andũ nĩ mendete gũthiĩ, Mwathani arogocwo. No thutha wa gwĩtĩkĩra kũrutĩka, nĩ ndirikana hĩndĩ ũkĩte Kawangware kahĩĩ gake gakĩũra, na ndirikana nĩ ganenehire ndaimono ikĩgeria gũteng'erania nawe gũtuĩke kanitha ũrĩa ũrĩaga ciana, kanitha ũrĩa ũteaga ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Nĩ rũgendo rũraihu, ũguo nĩ ũrĩhĩte thogora. Tiatĩ ndiandĩkaga memory-inĩ gũkĩoneka kaũndũ kana, hagĩcoka hagĩũka mũtumia ũngĩ nake werĩtwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũranagĩra mĩtu kanitha. Bwana, na nĩ kũnjĩra kana kau rĩu kena mĩaka igana Royce. Ũguo ndakaririkana kĩgongona-inĩ Ngai arathime mwanake ũcio, na Ngai akũrathimĩre ciana ciaku, maciara ma nda yaku Saitani ndakamone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka ũngĩ ngĩkĩrwo atĩrĩ twakĩrĩkia service Kawangware, hena mũtumia ũrenda gũkuona. Ngĩra ũrĩa wanjĩrire ũcio rĩ nĩ roho mũũru. Akĩgera nĩ ũngĩamuona kwanja nĩ mũndũ smart. Ngĩmwĩra ndikũmuona, ndaimono ciũkaga ciĩ theru, ndĩ thĩinĩ wa wabici nĩ nja. Iyo nĩ ndaimono. Mũnjĩria kĩnjũria ndũkũmuona no nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ aira aingĩ. Njĩra andũ mũthi mũikare hau, na inyuĩ mũikare hau, na inyuĩ mũikare hau, nguonera mũtumia ũyũ kĩng'ang'a-inĩ, nĩgetha ndakwĩra ndikuona mũndũ ũgatigana nake. Rĩu twĩ haha ũguo tũikarĩte ũguo akĩnjĩra ciana ici nĩ hũtu, ngwendaga ũcigũrĩre mũtu wa ngano, ũcigũrĩre maguta, alafu ũmũthĩ ũyũ no nginya marĩe nyama, kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Ngĩkira no rĩu nĩ arakia Ngai nĩ arongerera thauti Luke Chuguna rĩu na 13 years nĩ agĩkũrire, na hĩndĩ ĩyo karĩ kĩrathi kĩrĩkũ, hĩndĩ ĩyo karoka kũra kanitha nake Njuguna waiguaga atuonia ũhoro. Ngai amũrathime na hĩtũke kĩgeranio, na Ngai ahingũre njĩra, ciana icio ciumagarĩ ũguo woimagarire.
ihinda rĩa kũnyararwo nĩ ithiru na rĩa kũnyũrũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenaga nĩ kĩndũ njũgũ na no ndikũririkanaga rĩa Gĩthũngũ. Akĩnjĩra ũgũre nyama, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩnyitanĩria, ngiuga nĩguo ona mũtu nĩ tũgũraga, ona cukari nĩ tũgũragĩra andũ makarĩa makahũna, makanyua makanyotoka. Na Ngai nĩ ũtũteithagia no nau wa kwamũkĩra irio cia kĩgongona, ti andũ othe tũheaga. Ũguo nduge Alistair 34 ni kweli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti andũ othe tũneaga irio cia kĩgongona. Na nĩwe na Daudi ndarĩ wa kũrĩa mĩgate ya Ngai, tondũ nginya rũrĩmĩ rwa maheni nĩ ahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ciana ici ciarĩa ciahũna, rũciũ nĩ iracoka thukuru. Ndiũĩ no wamũtarĩte, no nĩ ndĩrataũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. School fees no nginya irĩhĩrwo transport, na nĩ ciana icio. Ngĩmũria atĩrĩ, mũtumia ta ndora kĩndoro, ciana ici katwaciarĩte nawe, ciana ici he handũ ũrona rĩtwa rĩa gatatũ igĩtwo Gĩthirĩ kana Wangarĩ. No nginya irĩe na no nginya ithome. Ũyũ nĩ kanitha, erĩtwo nĩ mũndũ kanitha ũcio nĩ ũkĩoyaga mathĩna. Ngĩmwĩra ici ndigũthomithia na ndigũkũhe mũtu na yũrĩa harĩa, na ndingĩkũhe ona teni we. Ngĩkĩrio ciugo njũru ndũrũ, ngĩrumwo ndĩ kanitha-inĩ ka Wangwarĩ. Ona ndũrĩ hakiri, wĩtuaga nĩ ũrateithania. Ngĩmenya nĩ ndaimono. Ũteithagia rĩkũ angĩkorwo ciana ta ici ndĩrona? Ngĩra Ngai ndũkanie ndaimono ĩno. Akiuma nja agũire akiunĩka kũgũrũ, karagaca hau stairs-inĩ kwa, na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ngĩrwo ndĩmuoye ndĩmũtware thibitarĩ tondũ agwĩra kanitha-inĩ. Ngiuga ca, tũtirĩ ngwatanĩro, ona wamũraga ndieruta nginya mbeca cia ambulance. Bwana asifiwe sana. Akĩhũrĩra andũ ao thimũ, njũkire kanitha ndaikanio nĩ pastor. Ndagwa ndoinĩka kũgũrũ. Ajikanirie mbere ya andũ makĩmwĩra we no ũyũ saitani. Thiĩ borithi uge nĩ gũikanio ndaikanio nĩ pastor arĩa deliverance ajikanirie ndagwa stairs-inĩ na ngara. Kĩrĩa kwa gwĩkagĩrwo deliverance kĩrĩa stairs-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ handũ thĩna ũtangĩgũkora. Ndũgecirie atĩ na thĩna ndũngĩngora ha kĩgongona-inĩ. Ndũgecirie atĩ ona ruo rũtingĩgũkora harĩa. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Andũ ao magĩgĩũka, tũkanitha tũtũ tunaga andũ magũrũ. Tiga magũrũ, nginya kũraga nĩ ngũraga, na wario nawe nĩ ũgũkua. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ thogora ũrĩagwo na njĩra cia mĩthemba yo. Rĩu tarĩ pastor ũrĩa twarĩ nake hau akĩoya mũtumia ũcio, githĩ ndoigaga nĩ arĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩhĩte thogora gũkũ, twanoya nginya atumia. Tiga ndarĩ na ira Bwana asifiwe sana. Ũreciria ũhoro ũcio ũngĩikarire atĩa? Nĩ Ngai ũtũrutaga tũkarutĩka. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ twarũmanĩirio maũndũ ũguo, nĩguo mwana wa Rũici aroka kũra kanitha-inĩ. Atĩ nĩaga na kũndũ kũu kwarĩ kũũru, tondũ tũtiamenyerete, tũtiarĩ na Ngai agoka akahotana. Bwana asifiwe sana.
ĩno ĩmbara ĩrĩa yaku Ngai arũaga ona ũtoĩ. Na ndũkanetigĩre, ndũkanagĩe guoya, na ndũkanatongorio nĩ spirit ya guoya ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikae kũmia ciongo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũrutwo nĩgetha tũrutĩke. Na twarutwo rĩ, rekei tũigue mũgambo wa Ngai. Rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa watarĩte mũtumia ũcio amwĩraga atĩrĩrĩ, ai kũu kwanja bata nĩ ũthiĩ na ciana, ũgũkua irio mũita, no thiĩ ũheane rũgano rwaku na mathĩna maku. No warora ũrĩa ũraheana mathĩna ma mũtu mathĩna. Roho wa Ngai agakũministera. Ũyũ ti mũndũ ũrabatara irio. Ũyũ ti mũndũ ũrabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũyũ nĩ waganu, ũmũrehire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũmia kĩongo, ũrutwo ũrutĩke. Nĩgetha ona ũgĩkinya harĩa rĩ, ũkinye wĩkira ũtendi wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, to ũguo tu tũraria haha, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Mĩario yakwa ndũngĩoya ũndege nayo. Mĩario yaku ndingĩoya gũtege nayo. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Mwathani arogocwo, to ũguo tu njũĩ. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũreciria nginyĩtie haha level-inĩ ĩno. Ndakwĩrithia atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrutaga mĩguĩ yothe ya mbara rĩrĩa bũrũri ũngĩgĩa mbara. Tarĩu hĩndĩ ya mũgomo, atĩ mũrutĩrwo ibarũ ciothe cia mbara, na ti Sudani kana Uganda maroka gũtũhũra. Haha nĩ kũrutĩrwo tũtia ngasi ĩyo tũrĩa tũrũrũ na tũmaĩ twa gũtũma wĩthũe na twa gũgwĩkĩra rangi, nĩgetha woka gwethwo mũciĩ maĩ macio makũhutio koneka we uma mũgomo, to matiumaga ũkanyitwo ũgatwarwo Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũmenyithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. To ũguo tu, tũkũhunjia tu nĩgetha nyone sadaka yaku kana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Onawe nĩgetha ũkĩrute rĩ, wĩ mũrutĩre wĩra. By the way, ũtathĩtwo nĩ Ngai ndũngĩruta. Ũtathĩtwo nĩ Ngai, Rosemary Kamau ndũngĩruta. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa Ngai atũhete, akũruta icunjĩ cia 10, akũruta sadaka, matikoragwo marĩ aingĩ, okorwo ndũrĩ wamenya. No nĩ ũrĩa maandĩko moiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩndũ kĩnyinyi wĩna kĩo moko-inĩ maku, tondũ wĩ mũndũ ũrutĩkĩte, kĩndũ kĩu kĩnyinyi ũramũkĩra, gĩthomithie ciana ciaku university, gĩkũgũrĩre mũgũnda, gĩgwakĩre nginya tũnyũmba twa gũkomborithio, nyũmba cia gũkomborithia. Na ndikwenda ũingĩragie mbeca nyingĩ mũno, no kakuma ta mirioni 4-5 gũthiĩ na igũrũ nyũmba-inĩ icio cia gũkomborithia. Bwana cia kwambĩrĩria rĩ, ikoragwo nĩ mirioni 4-5. Bwana asifiwe sana. Warora mũcara ũrĩa wĩnaguo ũguo karigwo ũũ nĩ atĩa. No nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrire kũrutĩka, nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kũrutĩka, nĩ wetĩkĩrire ciringi ĩyo yaku ĩmanĩnjwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wetĩkĩrire kũrĩithio nĩ Ngai. Nĩ wetĩkĩrire kwaga kũmio kĩongo. Nĩ wetĩkĩrire kwaga gũthũkio meciria nĩ ũcio mũcera nake maũndũ, tondũ andũ nĩ mathũkanagia meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ wetĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai, na mũgambo ũyũ wa Ngai nĩguo ũrũmagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ waigua mĩrĩndi rango. Maũndũ kũrĩa mũrĩ, mũtikae gwĩtigĩra, mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie nĩ hinya wa Ngai, mũrĩ aririkane nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, wĩ mũririkane nĩ Ngai. Tondũ wake kwaga kũmia mũtwe, kwaga kũmia mũtwe.
tarua nyua mu makihurira thimu mahuraga thimu makiinainaga kama abolira tiga kuinaina niko makona ndikuga ni ukuoya thimu yakwa niki gwaga kuoya niki thimu yaku we muiretu mwanake mutumia muthuri heke huthire kiugo giki na ndukaigue uru we ni werwo ng'ondu iria nengeretwo ndeithie ndire ruru rungi ndirathie ndire githaka ndirathie kurithia ng'ombe ndire githaka ndirathie kurithia ng'ondu mwathani arotuiguirira tha uguo no kihura thimu tiga kuhura na guoya tiga ni ringi ikiingihaga ikaingiha ngacibanga ngarigwo ni nako mwathani arogocwo no ihinda riria riathiririo riakinya ri to tugukiaraniria Bwana asifiwe sana. Reke tuingire thiini wa Jeremia 17 kamuraini ga 24 Ngai agituteithia kuhota kurikia haha ni tukurikia roho wa Ngai agitwitikiria ti ithui roho wa Ngai kuringana na maundu maria Ngai arenda amenye tondu ona ni ngoragwo ngirutwo turi nawe ha ngoragwo ngirutwo ngoragwo ngihuthika ta kindu kia wira nie ni kwirwo njiragwo tema haha ceha irigo riri tugutanye kieno. Bwana asifiwe sana. Limira waru ici kuna wakati wa kupalilia na kwena hinde ya magetha. Bwana asifiwe sana. Kwa hinde ya gucimunyania waru icio tondu ni ciahia ni ba. Haleluya. Uguo ni ukahuthika ni mwene uri arenda. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Reke tuingire thiini wa Jeremia 17 kamuraini ga 24 Maandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga atiri ati mungijigua mungikanjigua na kio na mutika na titike murigo mukiuroria ihingo-ini cia itura riri muthenya wa thabato no mwamure muthenya ucio wa thabato mutherie mutige kuruta wira ona uriku muthenya ucio ri hindi iyo niguo ihingo cia itura riri igatonyagirwo ni athamaki na nene aguikarira giti kia unene kia Daudi. Bwana asifiwe sana. Nao matonye mahaicite ngari na mbarathi oene. Mwathani arogocwo kana mugako gatune mirika giko Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tereke twambe tucokere handu haha tondu hari undu ndanyita na muririkane ni ndamwirite thiini wa ibuku ria Jeremia mugathie mugitikaga kuria waigua ni tuthomete horo-ini wa kuguuririo ugathie ukahoya Ngai agakuhe revelation no kahota kunyitithania Jeremia ukanyitithania Isaia no kahota kunyitithania kuguuririo na Danieli ni ugutaukwo ni wega wa Ngai na ni ugutaukwo ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Taru riboti ile turaheo haha kamuraini ga 24 ta mithikiriria ujire kana ni uri wa meigua handu hangi kana ni umeiguite handu hangi na tutininite wiki igiri. Ningi Jehova ekuga atiri ati mukikanjigua na kio na mutikana titike murigo mukiuroria ihingo-ini cia itura riri muthenya. Bwana asifiwe sana wa thabato mwamure muthenya ucio wa thabato mutherie. Bwana asifiwe sana. Ora gutitika mirigo ni raigwa to iguite handu hangi mutherie mutige kuruta wira ona uriku muthenya ucio ri. Bwana asifiwe sana. Ndikane twanyitanira ni hari handu hangi raigwa to thomete kiugo giki ni hari handu hangi raigwa ta twacokera tuthomete thiini wa kuguuririo tugathoma thiini wa ibuku ria Isaia ni hari handu hangi raigwa ta tucokereirwo kiugo giki uhoro wa gutitika murigo uhoro Ngai ni eguguteithia hindi iyo niguo ihingo cia itura. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo niguo ihingo cia itura riri igatonyagirwo ni athamaki na anene. Ndi kana ni hari handu ranyitithanie tareke ndige gukunyitithanirio muthi winyitithanirie na anene aguikarira giti kia unene kia Daudi. Nao matonye mahaicite ngari na mbarathi niguo oene ona anene ao me hamwe na andu a Juda ona andu aria maturaga Jerusalemu. Nario itura riri niriguturwo ni andu nginya tene na tene.
Bwana asifiwe sana. Nĩ hahangĩrwo na tatuthomete ũndũ ta ũyũ kahana ta ũraringana. Ona ũtegũtinda ũkĩrora reference ĩyo na ĩrĩkũ rĩ, nĩ hahangĩrwo na ũndũ ũtatũ ũthomete mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ tũreranĩria atĩrĩrĩ, tũnyitage ũndũ. Bwana asifiwe sana. Iyo ni Jeremia 17 mũraini wa 24. Nĩ harĩ handũ hangĩ ũrĩ ũraigua ta ũiguĩte kĩhingo-inĩ anene a Jerusalemu na Juda, mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona ta harĩ handũ hangĩ tũrathomete ũhoro wa anene a Jerusalemu na Juda. Nĩ ndĩrona ta handũ hangĩ tũrarutĩtwo. Ndikwamba gũcokera ũmũthĩ nĩgetha wĩcirie ũhoro ũcio na ũkorwo wĩ mwega. Kamũraini ga 26. Nao andũ nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda, ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tareke tũcokere kamũraini ga 26. Onako nĩ ũkũnjĩra kana hihi he handũ twarĩtie ũndũ ta ũyũ, kana he handũ ũiguĩte ta tũhĩtũkĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwĩrire anabii aya maragia ũndũ ũmwe, na ndakwĩrire kũguũrĩrio yakĩtwo nĩ anabii. Maũndũ marĩa kũguũrĩrio ĩraria moimĩte anabii nĩ mamarĩtie na fashion tofauti. Reke ũtũma wone na Biblia nĩ gũkoragwo fashion ya King James, nĩ gũkoragwo na ĩtagwo atĩa, NIV. Na tuka NIV nĩ yagũrirwo nĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujihadhari sana. Kwa hĩndĩ yakoragwo na gĩthũngũ kĩega mũno na kĩhũthũ, rĩrĩa yonekire nĩ ĩrateng'eria andũ ũhonokio-inĩ mũno, ĩkĩhĩtĩrwo nĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ. No ndũkanjũrie ndamenyeire kũ. Mwathani arogocwo. Ĩkĩgũrwo na ĩkĩendio. Nao andũ nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda, ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona moime bũrũri wa Benjamin, ona bũrũri ũrĩa mũgũu, ona moime irĩma-inĩ, ona moime bũrũri-inĩ wa Guthini, marehe indo cia mahaki ma njino, ona magongona mangĩ, ona indo ingĩ cia kũrutwo na ũbumba, nao marehe indo cia gũcokia ngatho, nacio macige o kũu nyũmba ya Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ harĩ handũ ũthomete Jeremia 17:24. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyire nĩ ha. Haya, haha 25 rĩ, nĩ ũraririkana ũhoro wa magongona. Ũhoro wa 26 rĩ, nĩ ũraririkana ũhoro wa magongona ma gũcokia ngatho rĩ, nĩ atĩ ũtararirikana. Ũmaigio kũu nyũmba-inĩ ya Jehova. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wirigĩte kwamũrĩra Jehova rĩ, igongona rĩa gũcokia ngatho, ũkĩhokekaga na sadaka, ũkĩhokekaga na taithi, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, no mũthĩ nĩ ndarĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũruta gĩcunjĩ kĩna nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Fedha ĩyo mĩamũre ya gũcokeria Ngai ngatho, ũngĩkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩu rĩ, ĩka ũguo Roho Mũtheru wa Ngai agwatha. Ũngĩkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩu, ndũkae kwaga gwĩka ũrĩa Roho wa Ngai agwatha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ihinda ta rĩu rĩngĩgũkinyĩrĩra, ũigua atĩ nĩ ũkuoya indo ciaku cia kũrutwo, woye ũbumba na indo iria cia gũcokia ngatho, kĩndũ gĩa gũcokia ngatho, ĩtĩkĩra gũcokia ngatho. Ndũkanae kũng'athĩrio ũndũ ũcio. Na nĩ ũĩ, ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga igongona rĩa gũcokia ngatho ndũbatiĩ kũringĩrĩrio nĩ mũtungatĩri. Igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩaku na Ngai waku. Ĩni nĩ ngũgoca Jehova nĩ tondũ wa mawĩko marĩa njĩkĩte. Nĩ ngwambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ona kwĩ hĩndĩ gũkaga rwĩmbo thĩinĩ waku, rwĩmbo ruotoria rwĩmbo karũina kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na ũngĩra mũndũ rwĩmbo rũu nĩ rũrakũministera, ekũrigwo roiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Akarigwo hau, nĩ ndĩraigua ũndũ rũroiga, no we nĩ ũrataũkwo na nĩ ũraigua ũndũ rũroiga. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũruta igongona rĩa gĩkeno, ũkera Ngai nĩ thengiũ,
na nĩ wega tondũ rwĩmbo rũrũ rũraringi meciria makwa rũnjarĩirie mathaa 48 o ndathiĩ gũkĩra ndĩraigua rũkĩina hena ũndũ ũraruta rwĩmbo-inĩ rũrũ. Hĩndĩ ĩyo nĩwagĩrĩirwo nĩ kuoya ũbumba waku, nĩwagĩrĩirwo nĩ kuoya igongona rĩaku, ona ũtegũtinda ũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũraigua, ona ũtegũtinda ũkĩra mũtungatĩri ũrĩa ũraigua, ũkaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. No kera Ngai nĩ wega. Ta rĩu ũngĩambĩrĩria gũtara maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, ũngĩambĩrĩria gũtara maũndũ marĩa ũhotanĩirwo namo nĩ Ngai, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ akwaragĩria agakwĩra nĩ ndagwatha ũrute kĩndũ kĩna. Na ũngĩona ũgĩathwo nĩ Ngai, hena ũndũ ũragitĩrwo wĩ hitho-inĩ ũtaramenyeka na ũtaguũrĩirio nginya kĩgongona, ũgetwara mbere ya Ngai, na kũu nĩkuo gwĩtwara mbere ya Ngai na magongona. Na gwĩtwara mbere ya Ngai ndũrabatara mũtungatĩri, gwĩtwara mbere ya Ngai ndũrabatara atĩ mũnabii agũtarĩrie, we nĩwe warĩrio, ũkerehe mbere ya Ngai, ũkerekerio kĩgongona-inĩ, ũkaigua nĩ wathwo wĩke ũndũ mũna, ũrĩ bũrũri wa kũraihu kana ũrĩ bũrũri wa gũkuhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũgathwo ũrute wĩra mũna, ũgathwo. Kũrĩ mathagwo makaneana mĩgũnda yao, kũrĩ mathagwo makaneana indo ciao, kũrĩ mathagwo makaneana ngari ciao. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩathwo nĩ Ngai, ũngĩathwo nĩ Ngai ũneane mũgũnda kana ngari, bwathagwo hena gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Kĩa ihinda rĩu, tondũ ngari nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa mũndũ endete mũno, mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩ goro mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda nĩ ĩrĩ bario na nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtateaga bario. Amen. Hĩndĩ ĩyo waigua wĩna gĩkeno kĩu, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wega kuoya paybill na mbeũ ũkaruta na ũkandĩka nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩgataũkĩka. Mwathani arogocwo. Na warĩ gweta woiga nĩ gwathwo ndathwo nĩ Ngai, njigue kana njage kũigua, igũrũ nĩ rĩaigua nĩ wathĩka. Mwathani arogocwo. Ngĩhoera paybill na mbeno, Mwathani mabataro ma andũ aya nĩwe ũmoĩ. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ aruta ciringi ciake 20, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ aruta ciringi ciake 10, nĩwe ũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ arute 1,000 yake. Ngai nĩ ũĩ warĩria mũndũ ũyũ atĩ arute 1,000 ciake 20. Ngai nĩ ũĩ warĩria mũndũ ũyũ atĩ arute 1,000 ciake 50. Ngai nĩ ũĩ wa mwathanĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio na igongona, by the way, igongona rĩa gũcokia ngatho rĩkoragwo rĩrĩ rĩa protection. Nĩ protection, nĩ kũgitĩrwo, nĩ kũgitagĩrithia mĩrimũ-inĩ, mathĩna-inĩ, maũndũ-inĩ. Premature death, by the way, premature death ĩkoragwo kategori-inĩ ya igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Wagĩkena, wakĩehererio gĩkuũ, matukũ matarĩ makinyu. Bwana asifiwe sana. Taririkana athuri arĩa 10 mahonirio mangũ. Acio tondũ nĩ mamenyerete kũhonagio rĩ, kwao rĩ, nĩkuo mũnabii arĩ rĩ. Na nĩkuo hinya wa kũhonania woimĩte rĩ. Ũrĩa wokĩtie mũgeni rĩ, arutire igongona rĩa protection. Tondũ nĩ agitĩrwo wonje wa mĩrimũ, nĩ agitĩrwo wonje wa mathĩna. Akiuga no nginya ndute igongona, no nginya thiĩ njokie ngatho. Nĩho Jesũ amũrĩirie atĩrĩ, githĩ mũtirima 10 na githĩ othe 10 matinahonio ĩ, acio angĩ 9 mekũ? Acio nĩ mamenyerete kũhonagio homa, nĩ mamenyerete kũhoyagĩrwo. Na ndũkanamenyere Ngai, ona niĩ ndũkanamenyere. Mwathani arogocwo mũno. Maguta ma Ngai nĩ maikaragwo haraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio 9 ona maringĩrwo ciama mationire, na ti kwenda, by the way, ti kwenda. Tareke hũthĩre andũ aya. Andũ acio maringĩirwo ciama rĩ, marĩ a Nduta Edith, marĩ a Waithĩra wa Njora, acio mahonirio mangũ, marĩ a Benedita Ndegwa, marĩ a Erini Nyaga, nĩ waya a Sarah Wanja na Ellen Mũcene na George Kelly na Susan Kahĩgĩ. Mwathani arogocwo. Na Agnes na Nduta makĩringĩrwo kĩama, no nĩ mamenyerete ciama cia kĩgongona kĩu, nĩ mamenyerete meciria-inĩ mao. Rũcinĩ twarathĩrwo gũtinda no tũgũtinda, kana tiguo Rachel Allen. Ndũkamenyere,
mwathani arogocwo nĩ mamenyerete Jesu no nginya honanie nĩ mamenyerete ekuga mangũthiĩ nĩ mangũgũthiĩ no ũyũ warĩ mũgeni ndarĩ ũndũ ndamenyete na nĩkĩona nĩhokaga mũndũ akũria kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ ndirĩ ndaigua ndũgecirie atĩ nĩ tũĩkaine thĩ yothe nĩwe tũĩ nĩwe ũnjũĩ mwathani arogocwo githĩ ona maandĩko matiuga nĩguo kire mũthamaki ũtarĩ waigua ũhoro wa Jusufu akamakaga atĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndũkae kũmenyera kĩgongona tondũ andũ aingĩ megũthirĩra ha kũmenyera kĩgongona ndũkae kũmenyera Ngai ta andũ aya kenda nĩ kũmenyera mamenyerire Ngai no ũrĩa warĩ mũgeni tondũ ndarĩ ona ũndũ wa mũthemba ta ũcio ndarĩ aigua ũrĩa aiguire akĩmenya nĩ ndaehererio gĩkuũ nĩ ndehererio wonje ndatigithũkanio na mĩrimũ ĩno ya ndĩra nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ kwambararia Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga akĩmenya nĩ ngũthiĩ kwĩnyihia nĩ ngũthiĩ kwambararia Ngai Jesu akĩũria githĩ acio angĩ onao matiahonio githĩ matiatherio ũguo nĩ gĩko marĩ nakĩo kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ya gĩko githĩ matiahonio matherio kaĩ marĩ ha matingĩũka gũcokia ngatho Bwana asifiwe sana acio nĩ mamenyerete kũhonagio nĩ mamenyerete kũrwaraga makoiga ndirikana na mahoya nĩ mamenyerete gwĩkagĩrwo maũndũ mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ ndũkanakinye hau ha kũmenyera wĩra wa Ngai ndũkanakinye hau ha kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ irathimo irĩ gũtagararaga nĩ ũndũ wa kũmenyera ũkĩraga ũgakora kĩgongona nĩ kĩerũ ũkĩraga ũgakora kĩgongona nĩ kĩerũ no ũgakorwo ũkĩmenya ona ti ta ndĩrarĩ kuo ira ona ti ta ngũkorwo kuo mathaa-inĩ macio mangĩ nĩ ũndũ mwerũ ũngĩ ndĩrenda kũigua nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda kũmenya na kũrutwo mwathani arogocwo ũguo igongona rĩa gũcokia ngatho rĩkoragwo rĩrĩ rĩa protection nwa andũ aingĩ tũtikĩũĩ na tũtikĩmenyaga rĩkoragwo rĩrĩ rĩa ũgitĩri mũnene mũno na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa Saitani akoragwo ahithĩte ndũkamataũkwo na ndũkae kũmamenya tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho ndũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta 5,000 10,000 nĩ ũheani waku na igongona rĩa gũcokia ngatho gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩtiragwo na rĩtinyararagwo mwathani arogocwo tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩhana ũhonokio hau nĩ waigua nĩ ngũruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo Bwana asifiwe sana ũkoiga atĩrĩrĩ gũcokia ngatho ndĩna 1,000 ihenya ũgatũma nĩ rĩa protection nĩ rĩa kĩrĩa wĩ nakĩo igongona rĩa gũcokia ngatho ndũngĩathwo nĩ mũndũ wathagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ũngĩkorwo ndũrĩ wathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa igongona rĩa gũcokia ngatho wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũhonetio kwĩ maũndũ maingĩ mũno wehereirio Bwana asifiwe sana ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe nginya ndĩraigua ũguo tiguo ingĩenda kũigua maranjĩra matitĩraga mahoya ma Mandela Players atĩ na mũthenya ũmwe nĩ mokire kũrĩa Kawangware mũthuri atindĩkage mũtumia wake tondũ wa bleeding Bwana asifiwe sana na rĩrĩa mokire ngiuga atumia arĩa marambirindi matikoime itĩ-inĩ maikare o hau akĩnjũria wamenyire atĩa ndangĩakinyire harĩa kĩgongona-inĩ tondũ andũ nĩ mbumangĩoigire Bwana asifiwe sana atĩoimire na gĩtĩ aikarĩire ũguo na gũtirĩ mũndũ wa notice nginya Asha akĩra Ngai ihitha nginya kũrĩ Ashaya agĩthiĩ kĩoro gwĩthondeka gĩcoka na gĩtĩ na Asha me hau mũrango-inĩ rĩu acio nao ndĩronire andũ angĩ a Ngai mwathani arogocwo mũno maranjĩraga ira atĩ no rĩrĩa ndahoirwo mũtumia ũcio arwarĩte ihinda rĩa mĩaka 7 ambirindaga nginya akerũha gũkũ ona kwĩ hĩndĩ Father Inũrũ anogirio nĩ thakame ĩyo
akimwira ko ni mbeca mutari nacio cia ithanduku na mundu ti mukuo thii ukagurira mukago ithanduku kinegero 14,000. Bwana asifiwe sana. Gacagaca-inĩ iyo niho makihingũrĩire TV marigĩtwo nĩ atĩ mbeca icio ciarĩ metha-inĩ na niĩ ngĩambĩrĩria kwaria gĩthiri ũyũ wa Ngai. Mbeca icio ũraheo na matharau ndũgacioe, nĩ cia matharau, tigana nacio. Mũndũ ũrakũhe kĩndũ na ruo nĩgetha kweherie raini-inĩ, tigana nakĩo. Maũndũ macio maigĩrĩrwo metha-inĩ haku marocokerera acio mamaigĩre makĩũria toka tathikĩrĩria ũigue. Makĩũria ũyũ mũhunjia nĩ waku na arahunjia na Gĩkũyũ, Mwathani arogocwo, maraheagwo ũhoro ũcio ira. Bwana na tiyo ndĩrathiĩte kuona niĩ tũratonganire nao njirũ kĩmahĩtia kana kĩrathimo kĩa Ngai. Marakora handũ ndĩtiranĩtie ngari-inĩ ũguo njetereire mũndũ ũrĩa ndĩretereire, thikagĩra tũmĩkawa twa raithi. Amen. Bwana asifiwe sana. No nĩ kangĩkorwo gatakĩrĩ kahonoku, nĩ ũkũrora kamũka wone gaka ti kahonoku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩũka kũnyua maguta marangora maranjũria nĩ ũtũĩ? Aca niĩ ndimũĩ. Wee nĩwe Bishop John Gĩthiri? Nĩwe. Nĩ tũkaga Monday prayers. Ona ũkĩanĩrĩra tũgũcoka njatha-inĩ rĩ, twarĩ okuo. Tũkũhe ũira ndagĩka ĩmwe. No nyende kũigua. Niĩ ndĩragĩciragia andũ mekũrehe ũira wa rĩrĩ ũrĩa marathimĩtwo tondũ marakĩrĩ na ngari nene. Maranjĩra ithuĩ tũtikoragwo tũkĩbario indo ici tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩwona mũtumia ũyũ wakwa kũhana nginya hĩndĩ waririe tũreheirwo mbeca nĩ my father-in-law, nĩ baba witũ mũnjiari, cia gũthiĩ gũthika mũtumia. Tĩthiĩ mũgũrĩre ithandũkũ, ndikwenda gĩtangu kĩu gĩa thakame nja thaa ciothe tondũ andũ arĩa makoragwo me ĩri-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Makĩte ruoi mwanake ũrĩa mũkũrũ agagĩaka hau ũcio mũnyinyi na ithĩyo hau. Rĩu mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ, thakame nĩ ĩragĩtata. Mũthuri ũcio akĩnogio, no Ngai ndanogetio nĩ mũtumia ũcio. Akiuga tuokire Kawangware ũndũ ũrĩa watũmakirio, akiuga nĩ ũkũhoera andũ arĩa othe mena bleeding no matigokĩre itĩ-inĩ na mũikare thĩ. No kiuga na authority. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa akoretwo oimĩte nja, ndagokĩrĩrie gĩtĩ thakame itĩke. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo nĩ ũkwendaga kũngonfirm ũndũ. Maranjũria nĩ wetereire haha. Ndĩramera nĩ ũira ũcio ngwetereire kũigua. Ngai amũrathime. Tũrahoya maragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ. Maranjĩra atĩrĩrĩ na wĩtigĩre Ngai. Ithuĩ gwitũ mũciĩ, mũtumia ũyũ wokire akĩregwo nĩ mami, akĩregwo nĩ baba, akĩregwo nĩ my brothers, no niĩ nĩ mũgambo wa Ngai ndaiguĩte ngĩhikia mũtumia ũyũ. Gwitũ mũciĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgerera rejection nyingĩ mũno. Na kwanja rĩrĩa mũtumia ũyũ wokire akĩrwara ndũraga athekagĩrĩrwo. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, moĩ no ambĩrindaga. No tareke ngwĩre mũtungatĩri, okorwo ndũĩ na ndũrĩ wona mũndũ wa gũkwĩra, hena wĩra ũrutĩte. Ona kũngĩagwo ũndũ ũngĩ wothe thĩinĩ wa thĩ, mũtumia wakwa nĩ ahoneire moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. No kĩgũthũkĩra kanitha kiuga kwĩna mũndũ wĩna bleeding na mũtigokĩrĩrie itĩ, mũikare ũũ. Na kũngĩrĩ ona wagerie gwĩciria ũkona tiwe, ti niĩ, ona ndingĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha nĩho igongona rĩũkagĩra rĩa gũcokia ngatho, na ndũngĩathwo nĩ mũndũ. Atĩ rũciũ mũgoka na magongona ma gũcokia ngatho, rĩtikoragwo rĩ na mũbango. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wa Ngai oke igũrũ rĩaku. Rĩu rĩbangagĩrwo
ati twina Thanksgiving kanitha-inĩ witũ mũkandwara mũgetana nĩrĩa kũrĩ nĩrĩa ngima nĩ ta kĩroto kĩa ngima. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa wa ikũmi ahonio ndambire gũcoka mũciĩ athia kere andũ ao, ndambire gũteng'era athia kere arĩa maceranĩirwo nao. O hau niwe wahonia agĩturia ndu akĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra Ngai nĩ thengio. Jesu akĩũria aciangĩrĩ meha githio nao matitheririo. Ũbumba wao wa gũcokia ngatho wĩha, ũbani wao wa gũcokia ngatho wĩha, magongona mao ma gũcokia ngatho meha. Akĩrwo kĩra gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Andũ a gũtapwo anointing maticokagia ngatho, no andũ a gwĩtwo nĩ Ngai aingĩ nĩ maririkanaga. Mũndũ wĩrwo na igongona rĩa gũcokia ngatho mathaa na mĩthenya na ũtukũ nĩ mũndũ mwĩte nĩ Ngai, nĩ mũndũ mũthure nĩ Ngai, nĩ mũndũ wamũrwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ watigithũkanio na gĩkuũ, nĩ mũndũ watigithũkanio na mathĩna, nĩ mũndũ watigithũkanio na mĩrimũ, tondũ we nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkĩirwo. Niĩ ndiũĩ ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, niĩ ndiũĩ, no we nĩwe ũĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, nĩwe ũĩ kũrĩa Ngai akũgeretie, nĩwe ũĩ ira ũrahanaga atĩa, iyo wahanaga atĩa, no mũthĩ ũhana atĩa, nĩwe ũĩ. Ũguo igongona rĩ nĩ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ igongona rĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 17:26, nao andũ othe nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda, ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona moime bũrũri wa Benjamin, ona bũrũri ũrĩa mũgũu, ona moime irĩma-inĩ, ona moime bũrũri wa gũthini, marehe indo cia mahaki ma njino, marehe indo cia mahaki ma njino, ona magongona mangĩ, ona indo ingĩ cia kũrutwo na ũbumba, nao marehe indo cia gũcokia ngatho, nacio macige o kũu nyũmba ya Jehova. Macige o kũu nyũmba ya Jehova nĩgetha ĩgĩe irio. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte kũũrio nĩ Reverend Rachel, mũndũ ng'ania rĩ aregaga gũtherema nĩkĩ? Ngĩmwĩra ũcio atũnganaga na igongona itamerithagia. Nĩ kũrĩ atungatĩri mataciarithagia na nĩ kũrĩ atungatĩri matekerithagia. Ũgathiĩ ũgakoraga mũtungatĩri no gũtonga aratonga, no ciana ciake cia kĩroho nĩ kũhatĩrĩrĩka irahatĩrĩrĩka. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũhe indo nyingĩ na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ na niĩ ndirĩ na macindano ma indo. Ngai arokũrathima. Bwana asifiwe sana. Ũgakoragwo atĩ ngĩrũgamia fiti haha nawe ũrarũgamia Land Cruiser haha, ngĩrũgamia Probox haha ũrarũgamia Lexus haha. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ thĩna ũcio, ndirĩ ruo rũu, tondũ no ũriugaga ũyũ nĩwe baba wakwa wa kĩroho, tondũ Ngai nĩ akũrutĩte kwaga gũtĩĩra andũ maũthĩ. Ũyũ nĩwe mũtungatĩri wakwa. Iyo na agĩthiĩ na Probox nĩ mũtungatĩri wakwa, ona agĩthiĩ na Fates nĩ mũtungatĩri wakwa. Na hĩndĩ tũratwara nawe Stephen Muguti wĩna gĩkari kĩnene, we ngakwĩra Ngai nĩ agwĩke wega, Ngai nĩ amũrathimĩre indo. Na ndikaigua thĩna ona ũkĩte ũkarũgamia ngari nene kana ũgekĩra cati ya goro kũngĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ manarumĩrwo kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ya goro gũkĩra mũtumia wa mũtungatĩri. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra thuti ya goro gũkĩra mũtungatĩri. Niĩ ciĩkĩrei George Kĩari, tafadhali thiĩi mũciĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũgĩe na ngari nyingĩ na ndege mũtwarithie ciana cianyu ikene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ti kuohaga andũ. Na inyuĩ mwatonga mũtikoige Theophilus gũtirĩ parking. Tangĩ nĩguo mekaga marathimwo. Ndũtiwe ndĩronire thame kanitha thiĩ kũrĩa kũrĩ revo yakwa. We
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩronire kũu kwanyu ona gũtirĩ ngari igĩrĩ no tukutuku. Ndĩrona ndĩrĩũkaga kũhĩngĩcana na inyuĩ hau. Warathimwo ndũgetĩe. Warathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgetĩe, ndũkeyambararie. Nĩ gĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Waheirwo manyũmba ma gũkomborithia ikara ta ũtarĩ. Wacenjerio mũtũrĩre ikara ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo itaheanaga kahinda ka mawĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ mawĩra maingĩ makome ma kũgathĩrĩria indo. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndakwĩra andũ a Ngai toigai kuona Ngai. Ndĩragũrire mũgũnda ĩka icio. Rĩu ũcio ti ũira, nyendaga kũigua na matũ makwa. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Samson, rũthĩa rũrĩa ahũthĩrire kũũraga andũ 3,000 naruo, arĩkia rũigire thĩ, o guoko-inĩ kũu agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ. Ti gũka kwĩgana na sati ici, atĩ nĩ muona sati ici ona ngĩtĩa ngĩthekaga. Mwathani arogocwo, tondũ ũcio ti gĩthirĩ ũrĩa njũĩ. Nĩ muona sati ici cirokire cirĩ ndathani 10 na ici. Ndakwĩra sati niĩ ta mũtungatĩri njĩkĩraga sati 18 mathaa merĩ. Itiratũteithia. Kĩrĩa gĩratũteithia nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩgĩũka njaga kĩgongona-inĩ, ona andũ aya Ngai matakĩrĩ njaga. Ngai aromũhe nginya nguo cia magarũrĩra, na Ngai ahumbe nginya nguo cia nyuriri ona iria ngũrũ. Wamĩkĩra mũndũ agakũria ũragũrire kwĩno, tondũ ĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩna hinya wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũma ona niĩ ndiheana mawĩra kanitha. Ndakwĩra kuma ndoka tondũ mokaga kũgathĩrĩria kĩgongona, matiũkaga kũgathĩrĩria Ngai. Gathĩrĩria Ngai ũrĩa ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Toiga mũtungatĩri wanyu kũrathimwo na kũhoya. Nĩ mũmenyaga kĩrĩa mwĩnakĩo inyuĩ. Twambagĩrĩria kũhera. Twĩna Reverend Rachel. Nĩ ũira wa ma. Ngai. Ndũkareke tuonekane handũ. Reke ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩ mokaga kũruta ũira magatothoka. Rĩu na ithuĩ tũkarega. Nĩkĩo tũhingagĩrĩria andũ. Tondũ ũira wa ma no ũrĩũka. Ta rĩu we Lois Wanjiru na Nancy Nyambura na John Kahege na Caroline Binya na Ellen Musene. Ellen Musene nĩ wamenya nĩ wana kũrĩa ũguo maju. Bwana asifiwe sana. Kana ndigire hau. Kũrĩa hinya wa Ngai ũndutĩte. Kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩndutĩte, ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo reke tũikare ũrĩa uge wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa uge wa Ngai ũhana. Kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha ndĩkie. No rĩrĩ, mũngĩrega kũnjigua, mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie, nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ-rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki, naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu, ũcinine biũ na ndũkahoreka. Ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ twacokio harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio hwaĩ-inĩ tũgĩcoka. Bwana asifiwe sana. Ndakurira mabuku maya nĩ mamwe, na nĩkĩo gĩatũmire thure mabuku maya kũguũrĩrio Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tũgũcoka tũige thĩinĩ wa Isaia. Tondũ haha kĩrĩkĩrĩria rĩ, ĩno ĩgũtũcokia ningĩ kũrĩ Amosi tũcokie kũrĩ Danieli atũcokie kũguũrĩrio. No warĩtie ũhoro ũyũ nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa araika kũrũgama ihingo-inĩ na mĩtũrirũ rĩ, no waria nĩ Jeremia. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 27. No rĩrĩ, mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie, nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ-rĩ, hĩndĩ
hindi iyo ni ngamundia ihingo icio ciario mwaki naguo ucine nyumba cia athamaki a Jerusalem. Na tugithoma uguo ri ugatengera ibuku-ini ria kuguuririo, ugatengera ibuku-ini rina tuthomete undu toyo nigetha uka understand kiugo kia Ngai. Mwathani arogoca. Na ndio ni hari andu matengerete riu na mageka uguo na magataukwo ni uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Haya, hindi iyo ni ngamundia ihingo icio ciario mwaki naguo ucine nyumba cia athamaki a Jerusalemu, ucinine biu na ndukahoreka mwaki ucio. Mwaki ucio ndukahoreka. Ni Jeremia waratha. Uguo Jeremia aikiria kuguuririo horo, aikiria Johana horo. Nake Johana ari horo waritio ni Jeremia ugiuka gukinya ihinda riri. Mwathani arogocwo. Rekei tutige maundu maingi na tutige kuumia ciongo. Rekei tuikare mubango-ini wa Ngai. Tuikare mubango-ini wa Ngai witu. Tuikare mubango-ini wa Ngai uria twendete. Na Ngai witu ni njui ni egwika maundu manene. Ngai witu arokurathima muru na mwarĩ wa ithe witu. Ngai witu arokuririkana. Ngai witu arokwambararia muno, na hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku maundu-ini mothe. Wega no tugi wa Ngai witu irotwarana hamwe nawe. Thayo wa Ngai witu urotwarana hamwe nawe. Ngai aroguturia wega-ini wake. Na ndukaigue thina ungikorwo wina igongona ria gucokia ngatho, cokia ngatho. Ndukaigue wina thina. Namba ciakwa cia thimu ci hau, cia Reverend ci hau, paybill namba ĩ hau. Ungiigua ni wahutio ni uhoro ucio, tondu kwi maundu maingi muno wikirwo ni Ngai no nduririkanaga, na ndukae kumenyera kigongona. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kumenyera andu a Ngai, ndukahane andu acio kenda. Nitwarikia chapter 17. Ngai witu atwihokera muthenya wa Jumatatu na atwitikiria Jumatatu rucini. Na Ngai utuige nigetha tuthome Jeremia 18. Na otoria ndakurire kuma Jeremia 15 ni cenjetie, ngwiciria ni wambiriirie gutaukwo ni atia ndiroiga na ni atia njugaga. Mwathani arogocwo. Otho he mundu aranjira ni tumakaga tondu maundu maingi uria ugaga hathiaga uguo gakora niguo ni hacenjia undu muna, ni umenyaga haria Biblia iracenjeria, ni umenyaga ni Roho Mutheru tinie, ni reke njagwo no Roho Mutheru wa Ngai onekane. Bwana asifiwe sana. Na ndingirugama haha njuge ni experience, ni kuhunjia miaka mingi, tondu riri no menyere Ngai. Ni Roho Mutheru wa Ngai weruhagia meciria na rurimi rwakwa rucini na ranji na hwaini. Na ninjiraga Ngai ngiikarira giti giki ndikoragwo na undu uria ngwira andu aku, no Roho wa Ngai reke take control. Na Ngai amurathime na mwike wega. We hau na no wende kuhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Honokia. Ndatua matua mega na marumu ma gutigana mawihia na mawaganu makwa. Ni thengio Ngai ni kuhonokia muthuri uyu, ni kuhonokia mutumia uyu, mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Mandike ibuku-ini riaku ria kiririkano. Ndamathaithanirira hariwe Mwathani maiyuriririe na wega waku no tugi waku, no mahe Roho Mutheru amarutage na amathomithie riwe maundu maria me thiini muno na maria magiriire mothamaki wa Ngai. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyui. Thayo ni thayo, gikeno ni gikeno. Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Ngai amuturie wega-ini wake na Ngai amuige thayo-ini wake. Ni mane Tuesday, tugatugana Tuesday Ngai atwitikirie miracle note uguo. Turaingira Jeremia 18 Tuesday, tondu riri rucio niguo twina mahoya ma Monday prayers kuria kanitha-ini witu wa Jetha-ini, na wi karibu sana. Na ri rucio ri tutiukaga online, tutiukaga hwaini na rucini. Mande naguo ri niguo uiguaga nini ucio Nyeri, nini ucio ku, nini ucio ku o mihango ya kawaida. Uguo mande ndingiraga rucini, ona Reverend ndaingiraga, na hwaini. Uguo tukona na Tuesday. Na thiko icio andu aria macokagirirwo ihunjio magakorwo me online. Ngai amurathime. Kou nikuo kunyitirira mwaki wa kigongona, na nikuo kunyitirira gwakia mwaki wa kigongona ndukae kuhora. Umenyerwo ndukae kuhora, tondu wagite ho ati tondu bishop ndaroka live, uguo ukaga ni tondu wa bishop. Wagite ho ati tondu ndiri live, ukaga menyerera muno ndukae gukorwo niwe twitwo gitugi
gĩa gũcokanĩria mwaki wa kĩgongona, nawe nĩ ũrakoma ũkegwatia kũiga bishop ndanoka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutĩte magongona mao na kũrĩ arĩa othe mekũruta. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta paybill namba-inĩ, account namba-inĩ ya kanitha, thimũ-inĩ citũ. Jehova aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana tũcokia ngatho. Tuonana rũciũ kũrĩa njatha-inĩ, no hwaĩ-inĩ no tũgũcemania. God bless you, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Ene ndirari na irari yako
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.